Itũũra-inĩ rĩa Marura, Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩkuo ndigiri makĩria ya 30 inyitĩkanĩte irĩ thĩnje. Ngai na nĩguo kwĩna gĩko. Nyũmba-inĩ ĩno nĩkuo ndigiri ici ithĩnjagĩrwo na thutha ũcio ikabokerwo ngari-inĩ na kwerekerio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwendio. Twarigwo kana ũndũ nĩ wa mbere to gũkorwo gũkĩrĩ ingĩ cianarĩo na tũtimenye. Koguo nĩ ũndũ wa tũhahũra na twarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ. Tondũ gũkũ gwitũ ona bunda gũtikoragwo na tũcokete tũkona kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ, ta ene kĩo kana atongoria akuo nĩ twaigua twamaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũnini wa kamishona mwena wa Maragwa Gĩtonga Mũrugi, augĩte ndigiri ici ciathĩnjwo icokaga kwendio mwena wa Kayole Corner, thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩu. Kuna boma moja ambayo inaonekana kutengwa, haiko karibu na boma zingine, na pale ndani tulipata kuna sehemu ambayo kuna uchinjaji ambao ulikuwa umeendelea pale, na wakati tuliangazia kwa karibu karibu, tukaweza kuona kweli ni punda ambao walikuwa wamechinjiwa hapo. Ũrĩa ng'unda icio cirutĩtwo ngothi kana rũa kĩongo ndũngĩkũrana nĩ kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa nĩ kĩa mbarathi kana nĩ kĩa nĩ kĩa ngamĩra wokuga no kĩa ng'ombe na ũkĩnyua thubu rĩ ndũngĩmenya nĩ kĩa nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Gũkinyĩria rĩu mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ ndereba wa ngari ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo gũtabania mĩhang'o ĩno nĩaikĩtio ngono gũkũ arunawe kenda magĩthara nayo ngari ĩrĩa ĩrahũthĩkaga thũgũrĩ-inĩ ĩno ĩrĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi ceceni-inĩ ya Makũyũ ũthuthuria makĩria ũgĩtwarithio na mbere. Ta itũũra tũtirĩ twakona ũndũ ta ũyũ. It's a very big surprise ona kũmenya atĩ maũndũ maya marekĩrwo within our locality na gũtirĩ mũndũ ũramenya. No Ngai nĩ ateithie tondũ mbura nĩ yurire. Nayo ngari iria cikũruta wĩra ũcio rĩ, rori ya mbere yakwama, ĩrĩa nayo ĩgũte kũiyĩra nyama nayo yakwama, rĩu nayo yanyitwo, yanyitwo nĩ ndoro, rĩu ĩkwamĩte harĩa mũtaro-inĩ, na nĩguo ũhoro ũkire kũmenyekana. Nĩ gĩko kĩmakĩtie aikari a mwena ũyũ makiuga matingĩrekũire mĩhang'o ta ĩno no ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere itũũra-inĩ rĩao, rĩu makĩhoya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki amateithĩrĩrie gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na arĩa maratwarithia na mbere biacara cia mũthemba ũyũ. Nĩ ndĩraigua guoya mũno tondũ rĩu ũkona rĩu nyamũ ta ici tũrareherwo gũkũ rĩ, rĩu tũtirona nyama tũkũigua kĩeha gĩa gũcirĩaga tondũ nĩwona rĩu tũrona tũkũrĩa bunda. Warĩia nyama rĩ, ingĩmũhoya atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ mbucĩri, tiga gũthiaga mbucĩri cia kũndũ kũnene. Gũraga nyama ha mbucĩri ũĩ kana ta Harikana kana ta ta kũrĩa mbucĩri ũĩ ũkamenya nĩ gũthĩnjagwo ng'ombe njega no ti ũrĩage nyama ovyo ovyo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.